Nindakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya tũkĩrĩanĩra rwĩga rwa mana tũrorete mwaka ũyũ ũgĩthiĩ gũthira. Nĩndĩretĩkia nĩ ũrarĩ na thigũkũ njega ya Christmas, ũramĩrĩa wega mwĩ hamwe na andũ arĩa wendete na ũreka maũndũ maingĩ marĩa ũngĩrendire, harĩa Ngai arakũhotithirie, ũratembea kana ũrakĩvisit handũ fulani, mũranyitanĩra na andũ ana. Reke ngwĩre gĩkeno kĩnene mũno gĩa thigũkũ ona ti kũrĩa andũ mathiaga, tondũ no ũgĩthiĩ kahinda gothe ka mwaka, no nĩ gũkorwo mwĩna andũ arĩa wendete. Angĩkorwo we nĩ ũrathire hihi na ũrakĩona aciari aku, okorwo ti ũguo ũrathiĩ ũragĩa na kahinda na ciana ciaku, kana ũrathiĩ na ũragĩa na kahinda kwanyu mũciĩ, kĩu nĩ kĩrathimo kĩega mũno. Ndĩrarĩ na kahinda kega mũno hamwe na aciari akwa, thigũkũ yakwa yothe ndĩmĩhũthagĩra with my people, my parents, njokaga in the roots. Actually nĩho maandĩko manjarĩjaga makanjĩra atĩ nĩ ta Ngai amenyaga atĩ Christmas nĩ kahinda ka andũ gũkorwo hamwe. Ũririkane nĩ wathomire ũkiuga o mũndũ acoke kwao akeyandĩkithie. Ũguo Christmas yahanĩkire rĩrĩa Mariamu na Jusufu macokete kwao gĩcagi gũthiĩ kwĩyandĩkithia. Ũguo nĩ nyendaga as much as possible kũngĩhoteka mahinda ma Christmas ngorwo ndĩ na andũ akwa, tondũ that is what creates memory. Andũ aku makaririkanaga ũrĩa mwarĩanagĩra thigũkũ hamwe na maũndũ marĩa mwekaga o Christmas o Christmas. Ngai agĩrogocwo. Nĩndĩramenya rĩu tũcũthĩrĩirie mwaka ũgĩthiĩ gũthira, twambĩrĩrie mwaka mwerũ, na nĩkĩo ndĩrenda tũgĩe na ũhoro ũyũ wa gwĩthugunda, methugunda ma mwaka, nĩkĩo ingĩta na gĩthũngũ review and reflections. Tũgĩciria ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa marahanĩkire mwaka ũcio na maũndũ marĩa tũngĩtrust Ngai nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũroka. Nĩ wega ũtanaikara thĩ wambĩrĩrie kuga atĩ mwaka ũyũ ici nĩcio goals ciakwa, ici nĩcio resolution ciakwa, ngenda gwĩka maũndũ mana na mana. Nĩ wega ona ũtanakinya hau wambe ũikare thĩ ũcũthĩrĩrie mwaka ũcio wathira wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũrarĩ mwaka wa ũhotanire kana ũrarĩ mwaka wa kũhotwo? Nĩ ũronire wega wa Ngai na njĩra fulani, kana hihi we ũrathiaga through mwaka kiundutho? Nĩ ũronire Ngai mwaka ũcio wĩ wothe? Nĩ ndĩramenya nĩ warĩ na maũndũ matanya, reke ndĩmete matanya, nĩ warĩ na matanya ũngĩendire kũhingia mwaka wa 2021 no gĩtrust Ngai. Mwathani ũyũ nĩmo maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka, haha nĩho ingĩenda kũachieve, mwena ũyũ haha nĩho ingĩenda gwĩka atĩ, na makoragwo me ma kĩbamĩrĩ, me ma mbeca, me ma wĩra, me ma health. Korwo warĩ 100 kg nĩ ũrenda gũikũrũka hihi ũkinye 80, icio ciothe ciĩtagwo goals. Ona nĩ ndĩramenya amwe aitũ nĩ twathiĩte na andũ na tũkahe mwaka ũyũ rĩtwa, tũkaiga ũyũ nĩguo mwaka wakwa wa ta rĩu niĩ ndawĩtaga mwaka wakwa wa possession. Ona nĩ tũraikarire na andũ akwa na tũreũria, nĩ tũretrustire Ngai atĩ ũyũ nĩ mwaka wa kũpossess, nĩ tũpossessete, nĩ tuonete Ngai agĩtũhe maũndũ marĩa twatwanjaga. Noguo nĩguo andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka, wagĩrĩirwo nĩ ũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ndatanyaga gwĩka mwaka wa 2021 nĩ ndĩramaachivire, no korwo ndinamaachieve nĩkĩ kĩragĩrĩrie? Nĩ reason yaku we mwene, tondũ you could have sabotaged yourself. Ũkorwo nĩwe ũreikire kĩũndũ, maũndũ macio maraga kũachievwo, kana nĩ hinya that is beyond you. Ririkana message ito ya Christmas atĩ nĩ kũrĩ Jusufu na Mariamu nĩ marĩ na matanya, no rĩu nake Ngai nĩ kũrĩ ũrĩa endaga, mendaga mone rumu kũrĩa makoko cia ageni, no Ngai amatwarire mũharatĩ-inĩ tokorwo nĩguo kĩsi yaku ihana. Nĩ warĩ na matanya, ningĩendire gwĩka ũũ, na nĩ ndageririe wothe ingĩka, nĩ nderutanĩirie. Reke ngwĩre atĩ ũngĩgĩa na goal ucoke wage gwĩka ũndũ nĩgetha wachieve goal ĩyo ĩtagwo daydreaming, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka atĩ ũndũ ũcio ũkanatuĩka wa kũũkinyĩra kana wa kũũhingia. Niĩ he maũndũ matatũ njĩkaga, na maũndũ macio njĩkaga njĩũragia atĩrĩrĩ, what nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrarutire wĩra mwaka ũcio wĩ wothe? Nĩ ndarĩ na matanya, nĩ ndarĩ na methugunda, nĩ harĩ maũndũ marĩa ndendaga kũhingia mwaka ũyũ wothe wathiĩ gũthira wa 2021, nĩ maũndũ marĩkũ marawakire? Reke ngwĩre ona angĩkorwo gũtĩ no wone maũndũ mothe ta marathũkire, there is something that worked. Na nĩ wega wambe ũikare thĩ, na haha nĩ harĩa twĩraga andũ, oya karamu ikara thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, what worked in 2021? Nĩ maũndũ marĩkũ ndendaga gwĩka and it worked? Andĩka, Ngai nĩ mwega, famĩlĩ yakwa nĩ intact, Ngai nĩ mwega, kawĩra gakwa no karathiĩ na mbere, Ngai nĩ mwega. Nĩ maũndũ marĩkũ marawakire, what worked? Tiga kũgeneralize uge atĩ mwaka ũcio ũrarĩ mũru, mwaka ũcio ona ũtukũ wĩna nduma nene atĩa ndũkĩaga njata, my brother my sister. Ũtanamba kuga mwaka ũcio nĩ ũriganĩre, aca wĩikara thĩ wĩyũrie atĩrĩrĩ, what worked? And I also regret, nĩ kũrĩ amwe mararucĩra one loved ones
but still amid that no one makinya mawihokeku wa Ngai na niwe goikarire wiuria atire mwaka ucio wi wothe what worked ucoke kiuria gya keri kire wagiro ni kuuria na atiriri what did not work ni kuri maundu ndendaga gwika no matina waki ni kuri biashara ndendaga gwika no ndina waki ucoke wiuria atiriri niki kiragiririe waki na ni hau niho ngugaga atiriri angikorwo we niwe wagirire waki to korwo wendaga gwika te wendaga gukorwo wikite kozi fulani na ndunamika na tieti ni mbeca utarari nacio ni urari na mbeca no urasi divert kundu kungi to korwo niwe ure sabotage no angikorwo ni kisi ya Yusufu haria we ni urenda gutwara mutumia waku nyumba yage ni no Ngai ahika mirango yothe wekora muharati hau ndwagirwo ni kwimburemu no angikorwo niwe ure sabotage ni wega wiuria atiriri what did not work ena ni ati ndirekire nigetha ucio nduka happen to korwo amwe twitu twendaga gukorwo twanite kamucara hini weritwo ugikaga cost fulani mucara ni kuongerwo na nduneka uguo to korwo ni target ciaku utana achieve na ni undu waki to korwo ndunekira kio makiria yoria wagirwo gukorwo wikatia ugikira I know some of us nitenda gutwara andu holiday na ni wenda kuruta wira nakio no unfortunately kindu giyuka nduneka uguo ni wega wiuria atiriri what did not work utanaikara thi wetha nguru cia mwaka wa 2022 uretwo turathie kwambiriria kana guseti objective ati maundu mane mo ndurenda gwika wiuria atiriri ni mariku leke ngwire ungika audit ino what worked what did not work and why did not work ungika uguo we no ari foundation ya gwikira nguru cia mwaka wa 2022 no ari foundation ya hinya muno na to uguo riu maundu macio megutwika stepping stones kana meme gutwika makinya maku makuingira 2022 no ungikira 2022 wambiririe resolution ingi wambiririe nguru ingi utarorete nguru cia mwaka wa 2021 kanira wakire kana itina wakire ke ngwire nduri kundu kuraihu ngithie kota ngeikara thi na mahoya na niguo Jesu augire ati thiu kuri Luka 4 muraini wa 28 ri no Luka 14:28 Jesu augaga aigire atiriri mundu umwe wanyu angienda gwaka nyumba ndaya na iguru ri githi ndangiamba guikara thi atare thogora niguo one kana wira na mbeca kana wira na mbeca kana ena wira na mbeca cia kumirikia nigukorwo angiremwo ni kumirikia thutha wa gwaka muthingi andu othe ni marimionaga ni marimuthekagirira makoiga atiri mundu yambiririe gwaka nyumba akiremwo ni kumirikia ndenda guku encourage my brother na my sister to ni gwendete ukiikira mwaka mweru this time around abio review mwaka uyu wathira nikio turagia na topic eno ya review and reflections methuguda ma mwaka uyu uri atire ni maundu mariku ndenda ku achieve na ndira achieve what worked ni maundu mariku ndenda ku achieve na ndina ma achieve what did not work ucoke uri atire why did it not work ucoke uri atire ni ateithie kire na ndiekire ni atia ungiekire nigetha maundu macio mawak na ndwikire tondu riu ri ni wega umenyere hora contribute gu sabotage dream ciaku na ni ha maundu mara happenire me build your control ati wendo ona ndramenya kurathia atia ni ha ni hongira mwathani manimo mari methuguda makwa matiahanikire tondu reke ngwire mandiko matwiraga ati Ngai aheaga andu othe kamweke na Ngai aheaga andu othe opportunity time and chance happen to them all niguo twiragwo ndino kuria koherethu na reke ngwire ni wega wiurie utanamba ku blame Ngai what is it that you could have done but you never did. Ici ni reflection ile ingigututeithia twambiririe mwaka mweru twina strength ni ndahete mwaka uyu ritwa tiga tu kurora the negatives tokorwo Ngai aracokirie mahoya maku na njira uria utangia expectire utanambiria kuga Ngai ndanacokie mahoya macio tokorwo Ngai ni aracokirie in another way tokorwo aturacaga Ngai ni undu wa kaundu fulani no Ngai agika block akiona reke gaka ndika block tondu gaka ndamunengere ndangiona December handu hakorora maundu in the negative kotangirora tokorwo ni Ngai urekaga maundu urorege in the bigger picture na wone uria Ngai agikatia agigwikira ni tugukorwo tukiaria plan uhoro uyu wa reflections na review uhoro wa ku plan na goal setting kiumia kigigi yothe tafadhali bikorwo wina kiuria kana ndungenda gu contribute reke menye tondu ni ihoya riakwa tuikire mwaka mweru twi strong Ngai akiri hamwe na ithuĩ ni mwena witu Ngai amurathime na mwike gareke tuhoye ni twagucokeria ngathi wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi na watwira ati ni wendaga ciana ciaku ikorwo ciana ciena mibango na kiumia giki ni ndirahoera my brother na my sister ungituhe grace no tuhe discipline ya ku reflect mwaka ucio wathira tuyurie ciuria ta atiriri ni maundu mariku twatanyite gwika na tutina meka ni maundu mariku twatanyite gwika na ni twahota kumeka ni atia tungiekire nigetha maundu macio mekike tondu kigo yaku kiratwira
urutithanagia wira hamwe na ithui na ni hakoro hari handu wendaga twike undu na tutiekire. Mwathani utuhe grace ya kumenya hau niha nigetha tukihariria kuingira mwaka mweru, tuingire mwaka mweru twina methugunda ona twina mioroto turamenya ni kahinga, tondu Mwathani wendu koragwo wi Ngai wa yes kana no gioya gukira ati maundu maingi maria utwiriire thiini wa Kristo Jesu makoragwo me yes and amen. Giteithie my brother na my sister agika reflection cia mwaka ucio wathie guthira. Ni twagutea na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku amukira ngumo no mukiro goci thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ni thengi ndu wa kunyitanira hamwe nani. I don't take it for granted. Esther Kings, Ngai akurathime. You are grateful ni undu wa Ngai kugitira family yaku ona ni undu wa gukwehero thi njega. Ngai akurathime. Patrick Iburu, ona we Ngai akurathime na gwike wega. Thi guseti goals cia mwaka uyu mweru mwambe mu reflect ni maundu mariku mugira Ngai. Ni thengi ndu wa mwaka uyu mukuru mutanambithia guseti goal cia mwaka wa 2022 na reke ngwire kinya 22 tugakorwo haha na nuteke uria tureka atia iria tureuria na Ngai ni eguthie na mbere agiturathimaga. Ni timwendete andu a Ngai na ni thengi ndu wa kunyitanira hamwe nani. Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni sana. Tidia ithayo.